Wega muno ni undu wa guthi na mbere gwikarania na ithuĩ na nĩ gakinya kahinda kana ngũkwĩrĩte tukorwo na umemerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩgwĩtwo Fahari Homes na thĩinĩ wa studio twĩna CEO wa kambuni no ũgwĩtwo Benson Munana. Benson Munana rĩtirita rĩaku rĩa mbere nĩ ũkangĩte kuhana atia? Ndiko kwega muno. Yes. Na ngatho nyingĩ nĩ gũtũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Na tũkenaga muno. Rĩa tũgũka haha tondũ nĩ gathabarĩ tũthiangĩte. Nĩguo. Tũikarangĩte haha tũgĩũkaga haha. Yes. Na igithia tũthikĩrĩria na magatũbuata na magatũrũmĩrĩra na makarũmĩrĩra ũrĩa tũkoretwo tũgĩũka haha tũgakĩaria. Tũgacokia ngatho tondũ na twĩkũrĩa ofici kwa igithia moka magatwĩra anyonete o last year. Koguo na gũkũ haha nĩtũiguaga tũtĩkĩte mũno tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Twĩta kambuni ya Fahari Homes. Nĩguo. Tũgacokia ngatho nyingĩ makĩria kũrĩ show-inĩ ya Inoro rũcinĩ. Karibu sana kũu nĩkĩ mwatũkĩria Fahari? Kũrĩa nĩ kwega na hihi he mũigithia ũtarĩ wanyona rĩngĩ haha. Marĩtwa makwa nĩ Benson Munana, CEO wa kambuni ya Fahari Homes. Na Fahari Homes nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda handũ hetagwo Kamakis Naivas Building way along Eastern Bypass handũ hetagwo Kamakis. Ũngĩthiĩ hau hena Naivas Building ũke third floor office number T7 nĩ ũgũtũkora hau na nĩ ũgũkora team ya Fahari Homes, team ya magegania mũno ĩgũtuga na njĩra njega mũno. Na oho nĩ tũrĩ namba ya thimũ ĩrĩa ngũikara ngĩririkanagia mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa nĩyo 0704 000 111 0704 000 111. Na oho namba ĩno ĩrĩo WhatsApp ũngĩingĩra thĩinĩ wa WhatsApp nĩ ũgũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ rĩngĩ ũkĩenda tũgĩikĩrie pini tũgĩikĩrie mabu na tũrĩ o mitandao-inĩ ta Facebook na kũrĩa mwena wa Instagram. Nĩ njũĩ tarũ kũringana ũrĩa ngoretwo ngĩrũmĩrĩra Fahari tondũ no mũgĩkĩte hana no ngĩkũra gĩcira no ndĩona no thomagĩrwo hau. Nĩguo. Kahinda kau mwanjĩtie kuma rĩrĩa mwanjĩrie phase 1 nginya phase ino mũrĩ ya kĩndũ 14 kũrĩa gĩthioko rĩ. Kũrĩa maũndũ ũthiĩte ũgĩthomaga na kũrĩ maũndũ ũngĩrahĩra mũrĩ ta kambuni. Maingĩ mũno. Ingĩona tũhote tũkorwo tũgĩthoma tondũ na ũrĩa twambire tiguo tũrĩ thaa ici. Tũthiĩte wega igithia moka nĩ makorwo magĩtũhe views ciao. Tũgakorwo nĩ tũkĩmatuga na njĩra njega mũno magatũhe opinion magatwĩra handũ tũngĩkĩrekebisha tondũ tugaga we are customer centric company. Na ngwĩciria tũnagia na ihinda rĩa kũ discuss customer centricity nĩkĩ nĩ gũkorwo tũgĩthikĩrĩria aigithia magatwĩra kũrĩa tũngĩthondeka na tũgakorwo tũgĩthio wega. Na wa mbere nĩ atĩ tũkoretwo to mũgũnda twendagia nĩ tũkoragwo tũkĩrora aigithia na njĩra njega mũno tũgakorwo tũkĩmahe kĩndũ gĩtagwo value for their money. Koguo to mĩgũnda tũkorwo tũkĩendia Bwana Njoroge. Nĩ koguo ũhoro ũcio wa gũkorwo customer rĩrĩa ahũra thimũ tarĩu ngĩhũra thimũ thaa ici nginyagia hĩndĩ ĩrĩa nĩyo taitũ kamũtaratara gwako kahana atĩa? Wa mbere wahũra thimũ nĩ ũkorana na timu itũ ya Fahari ĩrĩa nĩyo timu ya magegania mũno nĩ gũgĩkũria ũrĩa rĩngĩ gĩgũteithĩrĩria na ĩkũnyite wega na njĩra njega mũno. O tũrĩa ndakĩingĩra gũkũ ndagĩtugwo wega harĩa ũguo na ndakĩheo gatĩ ndahurũka wega. Very good. Koguo no kakũrĩa gwa Fahari noguo ũkaribishwo na kaingĩ twendaga ku encourage aigithia reke tũtige kwaranĩria na thimũ mũno ũkaharĩa ofici twaranĩrie face to face tondũ ona rĩrĩa ndĩ haha ũguo Bwana Njoroge korwo ũhũrire thimũ ndĩ ofici na wĩ haha twaranĩrie ngũrigwo nĩkĩ ũrehitha nĩ ũkũrigwo nĩkĩ ndĩrehitha na kaingĩ gũkora ona mũigithia nĩ kũrigwo nĩ atĩa tũraiga tondũ ndaratuona na ndaraigua ndarona kĩrĩa tũrarĩrĩria no rĩrĩa tũka haha ũguo nĩ akoragwo arĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Ĩno taguo tũranĩria nawe haha no tũranĩria ũguo nginya ndakũrikia ũrĩa ũracokia atĩa ona mwĩrori nĩ ararora kana mũndũ ũcio ũrĩa aracokia nĩ aramenya ũrĩa arauga. Exactly. Okay. Koguo no kakũrĩa gwa Fahari tũkaribishaga wega mũno. Tũgaikara thĩ tũkaranĩria tũkanyua gacai hamwe tũkĩaragia tũgakũhe ona project iria citũ ciothe tũrĩkĩtie from phase 1 tũgĩkuonagia all the complete project tũgakũhe nginya maps mutations na tũgakorwo tũgĩkuonia nginya taito iria ci office tondũ kũrĩa waigithia tũkorwo tũgĩtĩra taito na matiragĩra na last week ĩrarĩ wiki ya customer service week na tũrarĩa kenu tondũ tũrakorwo tũkĩdeliver customer taito ciao o harĩa mũndũ arĩ tũgathiĩ Kayore tũgathiĩ Kiambu tũgathiĩ na gũkawa Ngware tũgatigĩrĩra twakũrehera wĩ haku wĩra-inĩ tũgagĩgũtwara through all that process na oho tũgacoka tũgagĩkũ invite tũgĩthiĩ site visit he andũ marigagwo site visit no tũinvitaga mũndũ rĩ nĩ yake site visit ĩkoragwo ya validate atĩ kĩrĩa tũrarĩria haha mũthenya wa ũmũthĩ Bwana Njoroge ta project tũkwarĩcia mwena wa Kithioko na mwena wa Makutano ũgoka validate atĩ maũndũ marĩa tũrarĩria haha ũguo
nimo me on the ground toiga nĩ kũrĩ magwo njahi toiga kũrĩa nĩ kũndũ kwĩna mĩciĩ toiga kwĩna andũ ũgoka validate ũguo ũgacoka ũgakĩdemarcate plot yaku kana ũgakĩ-identify nigetha ũgakorwo ũkĩmenya atĩ harĩa twagũtwarire nĩ hau na ndĩwira atĩ mũndũ nĩ aroka nginya agathima na ũroka fit by 100 akorwo wĩkĩrĩte 49 no ĩkũmenya ona woka na futi tũgũthima na we are very comfortable with that tondũ tũrĩa gũkwĩra ndakwĩra ithuĩ twendagia kĩndũ gĩtagwo value for the money ya mbia cia mũigithia tũgatigĩrĩra atĩ mũigithia wothe nĩ iganĩra na comfortable na kambuni ĩno itũ ya Fahari Homes tondũ tũrĩa ngũririkanie Fahari Homes nĩ kwĩtĩra kana kwĩrahĩra na twendaga igithia makorwo magĩtĩra na makĩrahĩra kambuni ĩno ya Fahari Homes ona nĩ ũkũrĩkĩra rĩu mũrerahĩra ũndana rĩu mũrerahĩra ũhoro ũcio gũkorwo atĩ nĩ mũgũthiĩ ũkoya mũgũnda na nginya mũgatigĩra mũndũ ũcio nĩ nginya taito na tũgatigĩra twamũhe nginya taito nĩ comfortable nĩ tũrĩte aigithia makoretwo magĩũka makagũra rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 kũrĩ igithia tondũ na matuona haha kwĩ mũndũ ũthianĩte na ithuĩ o project rĩu tũgakinya handũ tũkamwĩra you are a gold customer rĩu nahũra thimũ ũkoraga mũigithia ũcio nĩ tũraigua tũtĩkĩte mũno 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 tareke njũria atĩrĩrĩ tondũ wanjĩra mũkĩingĩra kĩthioko kwahanaga atĩa na ũmũthĩ kũhana atĩa rĩu nokora maũndũ no marathiĩ macenjetie no yakũririkania mwĩroreri tũkĩingĩra kĩthioko gũtirĩ kambuni ĩingĩrĩte kũndũ kũu na ũngĩgweta kĩthioko ũmũthĩ nĩ ũkũigua Fahari yagwetwo ona kũrĩa ũguo iguaga ona mũndũ enda kwendia kamũgũnda gake nĩ amba gũtũ approach tondũ nĩ moe ithuĩ kũrĩa tũkoragwo nĩ twĩkuona njĩra nene mũno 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 na ũrĩa kũrĩa tiguo kũhana ũmũthĩ ũyũ tondũ mĩgũnda ĩrathiĩ yongererekete bei na bei iria tũraria ũhoro wa mwaka ũyũ ũgĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra next year tigakorwo tũkĩaria ũhoro wa bei tondũ mĩgũnda ĩ-appreciate na njĩra nene mũno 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 na tũgakorwo kũrĩa mĩgũnda nĩ ĩrathiĩ yagĩte biũ koguo kithioko nĩ kũndũ kũrathiĩ gũkũrĩte mũno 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 na ũgagĩkora kũrathiĩ as in ka population yongererekete kari spillover ya matu hihi kana ũngĩmĩtara kithioko rĩ na matu rĩ tondũ matu nayo yaihũririo nĩ thĩka no matu yaihũra ningĩ kana exactly ũngĩrora thĩka rĩ you know thĩka is becoming a city na thĩka nĩ koretwo crowded mũno na ũgakora kĩaya gĩa 50 by 100 kũruta thĩka nĩ kĩndũ milioni kenda ũguo around 9.5 o hau ũguo no rĩu ona thĩka ya spillover rĩ nĩ ĩragetha kũndũ gwa kũ expand koguo andũ maroka mwena wa matu angĩ magathi mwena wa makutano keno mathiĩte na barabara ũguo tondũ ndĩ expand gũcoka na town tondũ nayo Nairobi yũkĩte tindĩkĩte yũkĩte thĩka now that spillover ĩgoka gakinya matu yauma matu ĩthiĩte nginya kũndũ gwĩtagwo kithioko na no ĩgũthiĩ ĩthiĩte na this is the best time rĩrĩa gaburoti kĩathĩ no ikwĩragwo mũigithia mũgĩ ateng'era handũ kabere arĩa angĩ magĩũka rĩ nĩguo nake areka atĩa areciria ringana gũkendia nĩgetha ũgakorwo ũkĩgain value na rĩrĩa thĩka gũkora nĩ yatuĩka city nĩ gũkora andũ aingĩ nĩ megũkorwo magĩspillover kũndũ gũkũ na njĩra nene mũno tondũ nĩ kũndũ ũngĩikara ũroke thĩka rũcinĩ na hwainĩ ũinũke koguo na no igwo bei ĩrĩa tũrarĩria tũrarĩ horo wa 145 already 145 nĩkĩaya gĩa 40 by 8 50 by 100 nĩkĩaya gĩa 50 by 100 na nĩkĩaya kĩega mũno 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 na ũngĩnjĩtĩkĩria hihi toguo ndakorwo ngĩtarĩria he mũndũ aigua ndari ũhoro wa thĩka no ndĩmũhe directions tũtware kũu kithioko oima harĩa mwena wa thĩka ũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya taũni ĩtagwo matu waima matu ũgũtĩkio ndagĩka 15 gũthiĩ nginya handũ hetagwo kithioko na kithioko nĩ thoko nene mũno mũno it is the second largest market in Machakos County nĩ thoko nene mũno na gũkũ nĩkuo ũkoraga okorwo nĩ ta mbũri iria onaga cikĩrehwo nginya kũrĩa thĩka mbũri iria ona cikuĩtwo na marori nĩ igĩragwo kũu serious nyingĩ iria tũrĩaga na tarĩu he kĩmĩra tũraingĩra koguo nĩ ngwenda encourage mwĩrori mũthenya wa ũmũthĩ wegwatĩra broti mũthenya wa ũmũthĩ no ũkorwo ũkĩrĩma kĩmĩra gĩkĩ kĩroka nĩkuo kũrĩa nĩkuo kũu na nĩona tũthondekete mũgũnda ũcio tũkarĩma barabara nĩguo ũcio rĩu ũroneka rĩu hau nĩguo ũcio ũcoretwo ũguo na mĩgũnda itũ ngwĩraga nĩ value added tũtiũkaga kũrehe mũgũnda tũrehe tu nĩ twendaga gũtigĩrĩra mũigithia nĩ twamũrehera kĩndũ kĩega mũno na kĩndũ gĩthaka na nĩ kĩndũ gĩthaka mũno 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 na bara no tũtemete wega biũ ya kĩrathi kĩa igũrũ nĩgetha tũtigĩrĩre mũigithia nĩ akorwo akĩona value ya mbia ciake na mũgũnda tũrawendi na thogora wa 145,000 only 145 na he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ konda na ciothe
na ni ndimucokerie ndimwira atiriri utari na ciothe ri ithue woka kure gwa Fahari wamba waigirira kiria wina kio tombagia gathabari kau tugathi gathabari nayo kahora kahora. It's a journey we start tugakorwo tugitwarana o kahora kahora kahora. Tariu undu uria fani ni ati mwaka ni uthiangite na he mundu roria atiriri mwaka uyu ri wagithira itari kindu umuthi nikio ndi haha nigetha tumuhe kamweke kau na agiuka tuhe deposit ya kiria nakio ona tukumwitikiria no kiarime kimera gikiroka na urime njahe ciaku urime njogo urime thoroko yellow beans itondu riu mbura ni irorete gukiura ona ndu mambiti kuhariria migunda koguo muthenya wa umuthi kwikona kanyamu kanini tari gikondi na kindu muhuko tha iciri njuke hure thimu yo watahendirikania namba yanyu ya thimu. Namba itu ya thimu ni 0704 000 111. Haingihura namba iyo ri ngoro njuke njigirire kanyamu kau ndina ko kanini na twandikanire contract ri no njitikirie ni mage gwetikiria fio hau ni hega tugwetikiria fio ukorwo kirima na wega migunda itu ni meirige koguo na ngombe citiko ciki trespass koguo irio ciaku cigoko cie safe ukorwo ukirima na ukorwo kigeine ukiona magetha of which no wendie magetha macio no ukorwo no kiriha na mugunda bwana Njoroge kindu kindacoka ndona ri wanjira kuma thika guthie mundu no rute wira thika na arare kithioko ni ukurara kithioko na uroke wira thika na hwaini winuke ni na wacoka wanjira atiriri kithioko ri tikuraihu muno nginya na matu tikuraihu actually waima matu the next town ni kithioko na migunda no ito ndiri haraihu na kiria na rami o ya kithioko market kiria kira mundu akiria ri taru breno raira ya ino ya muri kundu kuraga ni fio kuraga fio ongiririkana ona he advert twekite mweri wa April hindi akuraga bra fio na ikona ona ganja hiri yari hau yari njahi thaka muno na njogo na mugunda witu odo ngi mwega naguo ni atiriri we only 100 meters from shopping center itagwo Juakari na hakitwo misi ya fata muno na ninyenda gutarira tondu no twathie kuria ground muigithie ne hota gukorwo agiverify maundu mara turari haha oguo wakinya hau town ni ya Juakari ona we kithio kogioria Juakari ni ha ni ukuonererio wathi wakinya Juakari mugunda witu we only 100 meters kuma Juakari na Juakari kwina mai na kwina thitima koguo turari uhoro wa kundu gukurite na gikero kinene muno na ni kundu gwakitwo misi ya fata muno misi miega koguo ni kundu kwina nginya neighbors kwina social amenities koguo mundu ni ukorwo ikohe value ya besha ciaku nigurira kuririkania muigithia akorwo agituhurira thimu namba 0704 000 111 0704 000 koguo kutikundu rathi gucaririria ati muikarania nau kwina andu maraikara okuo ni bahudio hana ati andu cio mahana ati tondu ni acokire kumenya kindu kindu andu mara consider muno mundu akigura mugunda ni andu friendly na ni makena muno matuona tondu twaingira ku ni ukora nituthondekaga tubarabara itondu turenda gutigira igithia itu haria twa matwara ri ona ni makorwo magikenera mugunda uyu na koguo tutigagirira ni twatwara matinga ma guthondeka ku na oho neighbors makorwo nao magikena ito ona ria turakiriga ko ntukimahea mawira na wakora ni andu maratu welcome na njira njega muno na magatorora nginya mugunda na magakorwo ona ungithi gutema muti hau tuhuragirwo thimu immediately no kerona ndungitema muti niki tondu ni matigagirira ati mugunda ore wa Fahari ntoko tukimarora wega koguo ni ngwenda ku encourage mwiroreri muthenya wa muthi ati guku ni kundu friendly ni kundu habitable ni kundu kwina andu welcoming andu mendete ageni koguo ni kundu gukorwo ukiaka na njira njega kundu ungiigwo gwaka handu kuhorera ukona thayu ni kundu very safe na ti wero-ini tareke ndiuria atiriri ndino andu kuringana na andu uthite ugisetulaga ri tondu nyu ona anjiri hindi ingi mukigura mugunda ni mwamba kuria Kenya niki marenda ri thaici niki munutite Kenya ra maragura migunda niki mararora mostly Kenya ni mararora undu wa mbere mararora kindu gitagwo affordability makona kiria kinini mundu nakio kana hota gukorwo kigwatira no ni guthia gukora ni kunyitanire kidogo no ni renda gukorwo at the same time ni araigithia kanyamu tondu ya kunyitanite niguo koragwo the best time ya kuigithia number 2 kindu gitagwo genuinity ni menda kindu genuine na gwiciria bwana Njoroge tukoretwo hakwa ihinda na tukoretwo tukideliver
na tutikoragwo na guoya guka haha kamera-ini tondu to make sure kira turendia ithuĩ nĩ kĩndũ genuine na twamba kũgũra ithuĩ mbere ya twendeirie mũigithia handũ tutangĩgũra tutingĩenderia mũigithia na he handũ ndona twamba gwatwarwo kũrĩa makutano na kuo mwĩna kĩndũ makutano twĩna kĩndũ na hihi mũndũ ũngĩigua nake no interested na kũruta makutano makutano ma Mwea kana makutano ma Sagana wauma haha Nairobi ũgũthiĩ nginya taũni ya Thĩka ũthiĩ nginya handũ hetagwo Keno waima Keno ndũgũthiĩ ũringe rũĩ rũrĩa rwa Sagana ogaringa rũĩ rwa Sagana wambatĩrĩra ũguo nĩ ũkuona handũ hena mũthiũrũrũko mũnene mũno njĩra ya gũthiĩ Embu na ya gũthiĩ Nyĩrĩ ĩyo nĩyo junction nĩho ĩkĩheretwo makutano ũkũingĩra tũrathiĩ na Mwea ũthiĩ distance nini mũno mĩgũnda itũ ĩ mwena ũcio handũ hetagwo VI na ũmũthĩ twĩna mũgũnda tũrawendia na thogora wa 500,000 ngiri 500 kũu mwena wa VI na mũgũnda nĩ red swell na twĩrigĩte na rũgiri rwa thitima na no nĩ kũrĩmagwo ona nyanya nĩ nyingĩ mũno kwĩna nyanya nyingĩ mũno ona mũgũnda tũriganĩtie hau ũrĩmĩtwo nyanya piũ kũu nĩ kũndũ ĩyo nĩ thukuru ingĩra mũgũnda witũ ũrahĩtũka thukuru ĩyo hau na mbere ya thukuru ĩyo hena factory hau na kena maũndũ rũrĩa gĩtuĩro college koguo nĩ kũndũ gũthiĩ mĩthiĩre nĩ mĩhũthũ mũno ona korwo ngĩũka haha rũcinĩ ingiumire kuo ingĩrĩ haha nĩ handũ hakuhĩ mũno ndagĩka 50 ndagĩka 45 ndĩ hau koguo nĩ 500,000 mũgũnda ũcio wĩigana atĩa nĩ kĩage 50 by 100 na nĩ tũrĩmĩte bara tũkairiga na tũgathondeka wega na oho he mũndũ ta nacio ciothe bwana Njoroge tũkoragwo tũ flexible tondũ andũ matirathimĩtwo ũndũ ũmwe kana kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo ona kũrĩa no tũgwĩtĩkĩria ũrĩme ona kĩmera gĩkĩroka ona ngĩgwo nĩ kũhanda itũngũrũ ciaku kana nyanya ciaku ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie woka ona twambia gathabarĩ kau tũthiĩ tũranĩte o kahora nĩ ũgũkorwo ũkĩhota kũ develop brot yaku na ndĩmarikani namba itũ ya thimũ tondũ ona ũngĩenda gũtwarwo ũmũthĩ no tũgũtware nĩ 0704 000 111 0704 000 wahora thimũ ĩyo no request wikĩrio map thimũ-inĩ no request wikĩrio pin ya mũgũnda ũcio ũngĩkĩenda gũgĩthiĩ na oho site visit citũ tũtirĩhagia onakĩ nĩ free of charge tũtirĩhagia na no tũgũtware anytime ona ũmũthĩ ona ingiuma haha mũigithio ngenda ndĩmũtware kũrĩa mwena wa makutano na ngoro ngĩmũtwara niĩ mwenyewe no tũgũtware ũngĩenda koguo watũhũrĩra thimũ ĩyo ya 0704 000 111 uge wikĩrio map uge wikĩrio pin nĩtũgũkorwo tũgĩgũtũmĩra hena andũ maranjũria atĩrĩrĩ ithuĩ tũrũraya gĩthĩnji-rĩ ithuĩ tũtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya-rĩ Fahari nĩ makoragwo na kaũndũ gaitũ na mangĩtũteithia atĩa nĩguo twĩna product ya andũ a diaspora na oho no wega kũ appreciate no wega kũ recognize atĩ andũ a diaspora nĩ matihĩtio mũno na tondũ twarangagia nao mũno ũkaigua nĩ maroria kana no tũmahe ũndũ mangĩtũrĩhaga direct na ithuĩ mũtaratara ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ atĩ thimũ ĩno itũ ya 0704 000 111 ĩ WhatsApp waingĩra harĩa WhatsApp nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria wĩ bũrũri ũrĩa ũrĩa wĩ Germany, Australia, UK, US tũkorwo tũkĩaranĩria tũgũtũmĩre details ciothe na all the documentations na tũgũikĩrie nginya map o identify brot ũtũhe mũndũ watũhe mũndũ ũrĩa ũgũka kuona on your behalf tũmũtware site visit agũikĩria pini akũhũrĩra video kũrĩa mũgũnda wone after that tũgũtũmĩra document ũsaini no atũkũrĩha ũgũtũrĩha directly taito yauma ũngĩenda tũgũtũmĩre kũrĩa ũrĩ tũkũmĩtũma nginya state ĩrĩa mũigithia gũkorwo ũndũ ũcio ũngĩ angĩra tũnengere ũrĩa atũmĩte nĩ agũtũhe instructions no email agũtwandĩkĩra kana tũmarũa magũtũ instruct no tũ release taito ĩyo kwĩ mũndũ fulani wa ID number fulani na oho no wega kũririkania andũ arĩa me diaspora arĩa makoretwo magĩũka gũcera gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mokĩte nĩ tũrorete ihinda rĩa holiday megũkwa ingĩ na nĩ ndĩũticĩte nĩ maroka na njĩra nene mũno no yakuoya kamweke gaka okeyonere nĩgetha atanacoka kũrĩa akorwo acera one mĩgũnda ĩno tũrarĩrĩria we mwenyewe ahakikishe atĩ mũgũnda ũcio nĩ mwega na eyonere location ĩyo
nigetha ona agithie ri ona agikenyita broti igere kana ithatu ari he imwe icio ingere he na installment ri ni we ni harariha na arikia taito tukamutumanira nginya kuri ari na njokie ngatho muno tondu maroka na njira nene muno ni da observe uguo tucemanitire igana ona kuri office na tukake engage na magacokia ngatho na njira nene muno koguo riu andu makoragwo riri taru meugite na ciama ri nao mukorwo mukimarora atia mundu wina kiama ringi gia kanitha kiama kiringi mathiaga handu mathiaga kaoco guo andu acio hathiaga atia ciama nĩ cinyitĩte na njĩra nene mũno na no wega gwĩtarĩrio na mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na ciama cirathiĩte kuona mũgũnda na ndĩmere mwĩkĩama gĩa kanitha mwĩkĩama kĩa itũra mũnyitanĩte mwĩta athurika mwĩta atumia twĩna kamweke kau na muoka harĩa tũgĩkorwo tũkĩmũhe broti handũ hamwe inyuothe na wega gũkũ gwa Fahari nĩ atĩ tũtikamũhe taitũ ĩrathomate kĩama tũkamũhe individual title deed o mumemba akona title yake nigetha riria wina title yo ri no iguteithie no ukorwo ringi wina muroru thibitari title ni njega tondu no umicurie no ibia stigikaga no riria wina title kau ri ungikorwo na ringi tuge wina murwaru ka he handu renda uretio hatite ndio mundu ni ahataga wega wa title ni uguthio curie no heo tufia tou ucokie ringi ugikirie ugicokerio ga title gaku koguo members a ciama no wega kumwira ati twina kamweke ka andu a ciama na tukorwo tukimurumbuia wega tutigirire ati twamuhe broti cianyu ci hamwe ona mugie mukwenda guciriga ci hamwe okorwo ni kaigire okorwo ni kaithatu mucirige ci hamwe ciothe twina kamweke kau ndakigwa taru athurira mararita ndiregwa atiri nginya mundu arita ni arona nginya kahinda kenge muno wa guthi kanitha athuri macamane me kanitha-ini maraera ni atiriri tutigure kanyamu tutigire ciana citu na gatari ka goro gatego tutengeria niguo wakora ringi ni menda kuigithiria ciana ciao gucibanga nigetha ringi tandu twina project ino kaigwa muthuri yoka kwira ndenda kuigithiria kimwana yakwa haha ndenda kuigithiria muiritu wakwa project iyo ingi mugukorwo mwe nayo o kahora na heka ndia observe ndia notice ona maranyita na marendu ta 10 magoka mweri wa mbere makaruta mbia makarihira mundu fulani mweri ucio ungi makarihira ucio ungi mweri ucio ungi magathi magora na irio guo no mena agenda ya kuigithiria ciana ciao tareko no 140 ri maiko mari andu 12 makaruta mundu 10,000 mweri ri ni andu cio ni mekugura broti cio hakuhi ciothe matigio mundu umwe kaneri ni megota gucirikia na meguka tukona a plan njega nao uri meguthi macirihite na thogoro wi nginya title thogoro ni 145 na title ni twiraga mundu akarihira kindu gitagwo stamp duty ni wega guclarify uguo bwana Njoroge tondu gwiraga ithuĩ tukoragwo turi transparent ukarihira stamp duty yaku ya ngiri 20 toko tugikona title yaku hekiure kingidona gikiuria atumia nao ri tene gutirari no horo atumia kugura migunda niguo ni kwanyu atumia ni murona trend gicenjia atumia ni maroka no gutariria ati 70% ugengira ngari-ini ugethi site visit ni atumia 70% na nega trend ni observate the whole of this year 70% urakora waingira ngari atumia ni maroka na njira nene muno na urakora ni agucia kimwana giake kana ni agucia mwiritu wake ukatuthie tukoneka mugunda na agora to tukuruta taito agatwira ihe no mutikanyandike andika mwiritu wakwa koguo atumia ni makoretwo makiinvest na njira nene muno na nginya tukamba kumaka tukarigwo karume mathire ni ukuigwa ni ukuyuria na no wiyurie no ne realize it of late in the past few months namba ya rume nikoretwo nayo kiongerereka na tugakiuga no wega to encourage makona magiuka makaigithia tondu no mutumia ukaigithia gake acoke thia horera riria akona kaundu kaigwa ni arekereria kamwe akoro akihota weka maundu uguo which ni njira njega muno we should even learn from them kone go encourage na rumereke tugerie ku invest na njira nene muno taturirikanie wina kunako tukwambitie kithioko wa njira ni ha exactly na kurakinyia atia na hi no nyambe de marikani na baito ya thimu iria ngokorikani ikare ukihuraga 07 04 000 111 07 04 000 111 iria gukorwo kire na timu itukora mwana wa office na ohongorikani project ile twinacio twina project kule mwana wa Fahari Ridge kithioko iria turedi na thogora wa 145,000 ngiriga na rimwe
ria 45 tatu nundu wa mundu watuigwa ria mbere ri kithioko iha kithioko along Thika Garissa highway na mugunda turarereria we 3 kilometers from Thika Garissa highway uguthie mwena wa Thika kuma mwena wa Thika uguthie na Thika Garissa highway nginya handu hetagwo Matu uhituke Matu uthie thoko nene ya Kithioko wakinya Kithioko uko branch on the right uthie ga shopping center getagwo Jua Kari wakinya ho Jua Kari onogereria mugunda wa Fahari ni ukuoneria tondu we mita igana rimwe just a walking distance ni hado no giga ni gwaka uri thiaga ho shopping center it's just a walking distance 100 meters to kuruga migunda igana ona na mugunda ni toirigite tugatema farafara na twekira nginya gate tugatigirira ati mugunda uyu ni value added na ni kundu kwina neighbors koguo na oikoina construction kana okirima wina andu mukorwo mwena uko urigi ka kwi mwana mundu hando ngetiga to indo twaku rorerwo wega koguo ni kundu habitable na kundu kwina andu na thogora ni ciringi 100 ria 45 na kwiyugwatira ni uhuthu no gutuhurira thimo namba 0704 000 111 na oho ntuko tugithie site visit muthenya wa Juma na no ngenda gutwaro before na utugutware tarucio watuhurira thimo ntuko tukiaraniria tuko tugifangana na we are willing ugutwara mugunda na dirikania muigithia turi na mugunda kuria mwena wa Makutano hihi aikorwa kienda hado hebeye igoro kidogo thogora ndio na mionekere ndihanaine mundu ngimwira 500 akaiga njohera twiri kwi mundu amwira 200 akakwira reke ngure kauga agithioko mionekere ya mbeca ri oguo aragweta ndihanaine na we turendi na thogora wa ciringi 500 500,000 na ni brought cia 50 by 100 na onacio we hau mwena wa Makutano uguthi turathie na Mwea wingire handu hetagwo VI mugunda witu nagu haha we about 500 meters kuma farafara-ini ya Rami na ni mugunda twirigite na rugiri rwa thitima tugekira gate tugatema farafara na kwina mai na thitima na ni kundu very fertile na ni kundu ngiaka micii kuria no njoroge ona ni ngiuga ni densely populated kwina andu ingi muno na he mundu roria ni county iriko ino ni county ya Kirinyaga koguo ni kundu kwina uthii wa na mbere wa gikiro kia iguru muno na kundu guthaka muno na wina ciringi 500 ni uko ukigwatira broti ici no ikondu nacio ciothe no ukena kire kinini wina kio tondu we are flexible gutigira ati muigithia kanyam karia nako ni twambiriria gathabari twathuranite okahora heki goko njirite ati rimwe ni iguaga ringi customer makaigwata matihitio nyire ni mitaratara ko mwikirite mwita Fahari gutigirira atiriri ni ndaigirira mbeca ciakwa ri uranengera taitu tondu titurarikania ringi ni kuri ari kidogo ngukorwo ati day safe mbeca ciakwa ci safe kana plot ira ngwendaga i safe wa mbere twina systems na processes ile tutaga controls cia gutigira ati muigithia safe. Number 1 mbeca ciothe wekira kuria gwitu no nginya ukona kindu gitagwo offer letter tugakuhe kindu gitagwo letter of offer ya kumanisha ni twakoro tugothiania karugendo yes ona wa accept wa shaina wa accept wakinyia threshold fulani tukandika kindu gitagwo agreement ino ikahuitneswo ni wakiri na yahuitneswo wakiri gatuika a legal document wakoro ukiendelea kuriha okahora twina mitambo yake riu kuria gwitu office ya tutigagira ati mbeca ciothe watuma na M-Pesa system itu nayo ni ragucokeria message gukwira ni atwari civubia ciaku na balance yaku ni mbeca fulani na anything ire ko happen na kia giaku system ine ya ukora ugitumirwo message igakorwo igiko update koguo nyere mko in communication na muguri tukoto in communication na oho twina andu metagwo relationship managers ati wina kiuria kana wina concern twina andu magatigira gukorwo ati we are there 24/7 uko tugicokia ciuria ciaku uko tugitigirira ati ne waiganira na in case of anything mirango ite office ni open Monday to Saturday ati no ukorwo ugiuka kore office tuko tukiaraniria na otorego kwireta tukiambiriria ni ati ntweni karenjaga gucemania face to face ona we ni concern ona ringi warikia kugura waigo kuhitukira hau gatugaithia ni tukena muno ria tukuna aigithia mayo hakore gwito office na tukiaraniria nao na tugacokia ngatho nyingi muno na he mundu ringi wakorwo wa join mitambo na rori namba itu ya thimu neri kuna no enda guthie namba itu ya thimu ni 0704
000 111 07 04 000 111 na ndemurikanie ithuĩ twĩ kambuni ya Fahari Homes ĩrĩa twĩ harĩa handũ hetagwo Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Ni ha bypass ha kihuguro ha bypass o ima kihuguro ya Kamakis barabara ya Kamakis waingĩra hani torathi na ruwa hau ni ũkuona building ya Naivas twĩ hau third floor. Thank you muno mundu gwitwo Munana ni ndo agitikira guka ni nengenaga muno ni gutunyitira mutunyitaga na njira njega. Yes, na tugacokia ngatho muno na oho eroreri Inoro TV ni matunyitire na njira nene muno na tukaiga tiganio haria turi ndiika tongere hau na tugacokia ngatho nyingi muno tugateka na no turiuka ha kaingi na kaingi na wacokothi ungithirie mweshimiwa wa theta kũrĩa theta nĩ ngũmũgeithia mũno mũirũri na onake nĩ arandũmĩte ngeithi no nginya ingiakinya ngeithi icio anjĩra nĩ mũrata waku mũno no mũria atĩrĩrĩ gataraca ka ngoma tupu nĩ gakirwo kĩu ndigariganĩrwo nĩ gũkũria no mene nĩ ngũmwĩta tondũ macambiki ake nĩ maranjũria tũrarĩ nake na aranjĩra nginyie ngeithi na me mĩtaratara-inĩ ĩyo na nĩ njũ nĩ kũhũrĩa gathimu kwa mũkĩaranĩria na ngũmwĩtoha haha nĩguo thengi mũno na wagĩcoka kĩgethani kũrĩa gwa Fahari ũcio tuma nake etagwo Benson Munana ni CEO wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda etagwo Fahari Homes na hau nĩ tũgũtiriha ũcio umwe memerekia mũrĩhĩre na nĩ akũhe nginya namba ciao cia thimũ na kũrĩa ũngĩaranĩria nao nĩgetha ũgĩtuĩke wa gũgĩtungatĩrwo thaa ici ndĩa gũtiga na mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe nĩ meko makĩrora ririkana mũtaratara wa kũhagũra deputy no ũrathiĩ na mbere kũrĩa bunge-inĩ ya Senate mũthenya wa ũmũthĩ na ũmũthĩ noguo nginya abunge acio a Senate tumete abunge tondũ nĩ bunge ya Senate meko kana nĩo senators meko magĩikia kura ya kuga kana deputy nĩ akũinũka kana deputy nĩ gũthiĩ na mbere na gũtungata arĩ deputy president macio nĩmo mekwarĩrĩria na mangĩ maingĩ mũno mena Kamau wa Kang'ethe na atarani arĩa menao kana ataramu arĩa menao gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ Kenya njikĩrie gũtiga na Kamau.